Nĩ igongona rĩa kũrũgũria Ramboratorĩ ya gũthuthuria ithimi cia mũrimũ wa malaria ĩrĩa yakĩtwo University-inĩ ya Mount Kenya taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩrĩa ĩkũhũthĩka nĩ athuthuria gũthundũra ndawa na njanjo cia kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mamirioni ma Kenya kaunti-inĩ itiganĩte. Laboratory ĩno nĩ ya gũthuthuria ũhoro wa malaria, ĩretwo Center for Malaria Elimination. Tondu ni tuwi mũrimũ wa malaria ni ukoretwo ukihinyĩrĩria andu muno na miaka mĩingĩ, na labu ĩno ni imwe ya labu iria cigũkorwo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno Kenya niguo tuhote gwĩka research ĩrĩa ĩrabatarĩkana niguo tuone vaccines na tuone dawa na ithimi iria cingĩhota gũteithia andũ kuhota kũhũrana na malaria wega. Waki wa laboratory ĩno ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mirioni 380 ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Japan thutha wa arutani ya University ya Mount Kenya kwandĩka rĩendekithia rĩa gũteithĩrĩrio kũhingũra ceceni ya gũthuthuria mũrimũ wa malaria. Ithimi irio yagwo kaunti-inĩ itiganĩte makĩria kaunti-inĩ ya Homa Bay ĩndĩ igathuthurio laboratory-inĩ ĩrĩa MKU. Laboratory ĩno yũkĩte nĩ ũndũ wa arimũ gũkũ Mount Kenya University kwandĩka proposal na magetia ũteithio, nayo Japan ikona nĩma he ũndũ mwega ũrekĩka gũkũ Mount Kenya University, na nĩkĩo maretĩkĩrire kũrehe mbeca cia taxpayers a Japan through JICA gũkũ Mount Kenya University nĩgetha tũthondeke laboratory ĩno na mũno research ĩrekĩrwo kũrĩa Homa Bay. Tondũ nĩtũĩ Homa Bay nĩ gũkoragwo mũno na effect ya malaria, na koguo research ĩrĩa nene ĩrekĩrwo Homa Bay, no sample indo iria ciothe irarutwo kũrĩa ciroka ikathondekerwo gũkũ. Nĩ ingĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere kũnyitanĩrĩra na arutani na tafiti kana researchers arĩa me university ciothe cia Kenya niguo tuhote kuona solutions kana maũndũ marĩa mangĩtũteithia kũhũrana na mathĩna marĩa twĩna gũkũ. To mũhaka tweterere andũ kuma na nja moke matũteithie. We provided 380 million Kenyan shillings to build and provide equipment for the lab at Mount Kenya University. Mũingĩ hũrĩtio gũthiĩ na mbere na gwĩthema mũrimũ wa malaria na njĩra cia kũhũthĩra neti huhĩrĩria ndawa, gũthimwo rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ ndariri, hamwe na kũnina ndawa rĩrĩa mũndũ andĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Oho University ya Mount Kenya yũrĩtie kambuni cia gũthondeka ndawa na njanjo hamwe na athuthuria a mũrimũ wa malaria kũnyitanĩra nĩguo gũthundũra kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ. I call upon our community within and beyond our university to support this center for sustainability, whether through advocacy, volunteering, or philanthropic contribution. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.